Rĩu kũrarĩ na birthday, a very big birthday. Oh, nice. Yes. Yes, our very own, na tũkamwĩra happy, happy birthday. Nĩ happy belated. Happy belated birthday. Very good. Ĩrarĩ nene mũno. No rĩu gũkũ nenda-inĩ rĩ, andũ nao matingĩtumia. Marenda atĩa? Matingĩreka mwana ũrĩa ũngĩ celebrate birthday e sawa. Marenda atĩa? Marauga atĩrĩrĩ, marauga atĩrĩrĩ, atĩ billboard ĩyo ti surprise. Ũrekĩrire. Atĩ nowe. Karĩ ũrekĩrĩte. Our very own of Spears. Andũ maroka makarũrũkania nake atĩ ĩyo atĩ hatirĩ surprise, atĩ nĩwe ũreĩkĩrĩte, aracoka aroka. Tondũ kũratuĩka nũ ũrekĩrĩte. Rĩu kũratuĩka nĩ Sir James. Ũcio ndagĩkĩra. Angĩ makauga nĩ Regina Wanga nĩwe. Ai. Angĩ makauga nĩ Mama Boaz. Maheni. Arĩa merĩ. Maheni. Rĩu marora, twarora andũ acio othe gakundi. Akorwo ndoreire andũ angĩ kwĩra who is likely. No ti Regina. Hena mwanake ũngĩ hau wa Yokohama. Ũrĩkũ ta mũ describe? Mwanake wĩho ũrarugũragia kĩrĩa talent hub. Arĩa meongithie. Billboard, billboard ti thuruare, tĩcuaga nayo. It's not a piece of panty, my friend. So expensive. Yes. It's close to 300, 400,000. Gwĩkĩra ũguo. Kũringana na harĩa wekĩra, ndikĩũĩ harĩa ĩkĩrĩ. Angĩkorwo ĩ Mũthaiga, half a million. Korwo ĩ na kũu ũguo mahuti-inĩ, the least you can have is maybe 300,000. Angĩkorwo ĩ main highway, ta museum, up to 700,000. Wow. Ũkugĩte she could, but Ũũ Regina Wanga nĩwe. Ndangĩka raunji ya Sunday. Ndarenda raunji. Mũndũ wĩna mbeca icio ndangĩtũgia. Ona Sir James ndangĩ. Sir James ndangĩgĩra billboard. No ũcio ũngĩ ũkũgwetete. Mama Boaz. Haya. Maũhe ũhoro. Rũgama, ndĩrenda ũnjĩre andũ arĩa othe mangĩkorwo mamĩkĩrĩte nĩgetha rĩu tũthiĩ kũrĩ Caigua mwenyewe. The turban guy. Which one? There are many. Karangu. Aya. Ĩhĩ, ũcio nĩ arĩ mbia we, ndangĩhota kũigĩrĩra billboard. We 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 we. Ciake nĩ cia gũteithia Kenya. Ĩ mũbenje. Ombire gũrĩre gĩa kũnyua.